Kodo na kodo ni mekwe yumiritie mudhanya wa umuthi niguo kwaria na arimi amasani na kumerira ni meguthie na abere na kumanyitirira na ni oho naguo niguo mahote gutwarithia wira wa wikaririgite wa uri urari hau gabere Gachoki na Gachoki wa iria rere ni hindi ya igongona ria thabari ya muthia ya Gachoki mucii-ini gwake Kihuri mwena wa Uthaya Gachoki arari mutongoria wi gatu muno makiria mwena-ini wa urimi wa macani ta uria aingi mamukurikanite atongoria ngurani a urimi wa cai ni merire arimi a macani ati ni meguthii na mbere na kumanyitirira na kumatongoria ta uria Gachoki Wairia aramanyitirire kuona kuma athurirwo gutuika muikariri giti wa githii kia macani kia iria-ini bona thiini irambatiire kuma ciringi 17 nginya 46 na wira wake ukionanie ugi kuri muingi maya marekereirio hindi igongona ria kugira uhoro na thabari yake ya muthia muthenya wa umuthi uria urari muikariri giti wa itinga ria iria-ini Gachoki Wairia muciini gwake Kihuri Uthaya muikariri giti wa kahinda niwe director Macira Muturi agicakaya Gachoki augite arari mutongoria wi gatu na wira wake urari wa mwanya thank you muno umuthi uma muthenya wa gucakaya na mathiko ma our able chairman the late Godfrey Wairia urari chairman wa iria-ini factory since last year chairman ina rututa wira munene muno town from the bonus payout ya kuma shilingi 17 up to 46 nelatigire aiga nani anatweraga ii ati bonus iria ni tifactory if it's in the region of 40s kukubo nugo farmers magera alia atiga nevi gari shiake natuina wigiriri kiwa kumechua ati odosho alari na wedina gomuno tulikula iria ni factory board ito kumechua ito wakunya kinyama tulipresenta wa farmers niga natumaya dosha mkwini asanti sana Gachoki arohu uruka uhoro mwena-ini wake mubunge wa Uthaya na akiugite Gachoki ni arathondekete cukuru wa Kihuri hamwe na mangi maingi akiongerera na kuga arimi a macani mararĩ moko-ini mega muthi tũũkĩte nĩ ũndũ wa kũmagaria mũthuri mũrata witũ mũthuri warĩ wa bata mũno ũtongoretie kambuni nyingĩ mũno ũrutĩte andũ a iria-inĩ wĩra mũnene mũno ũgwĩtwo Gachoki Wairia umuthi tukurehete rabirabici na kumumagaria ni muthi ututera munene muno gukutwarĩrĩria gũkũ Uthaya na ni muthi tũhete gĩtĩo mũno na bamĩrĩ ĩyo ya Kariũki ya Wairia no tũmacokerie ngatho nyingĩ mũno nĩ ũrutĩra merutagĩra gũkũ cukuru teno tũrĩ gũkũ tũrĩ ũguo yambĩrĩirio nĩ mwanake ũmwe Wairia muthi wĩtwo wa Kariũki Wairia na nĩmenyitire cukuru ĩno nĩyo cukuru ĩrĩa njega mũno ya ndĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Uthaya ũguo tũgũcokeria bamĩrĩ ĩyo ngatho nyingĩ mũno na mathiĩ na mbere oro ũguo na tũmĩrĩ andũ Uthaya tũmĩrĩ atĩ mũndũ ũcio arĩ director wa majani ũrĩa magũcoki macokie mũndũ mwega ta ũcio nĩguo anyitĩre itua rĩrĩ rĩa Uthaya Mr. Wairia's trust and respect within the farming community spoke volumes about his dedication and tireless efforts. His proactive engagement with stakeholders, including brokers, played a key role in enhancing factory performance, setting a standard of excellence for us all. Frida Murage, GTN TV.